Mũmbunge wa Gatundu ya Rũgongo ũrĩa nĩwe Elijah Njoroge Kururia rĩu nĩ arugũrĩtie waki wa thoko cia kĩrĩu mwena wa Gatundu ya Rũgongo akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra kana kũrugũria mũbango wa gwakwo gwa thoko ĩno ya Kamwangi ĩrĩa nĩyo ĩgũkorwo ĩ thoko nene mwena ũyũ wa Gatundu ya Rũgongo. Oho nĩ gũgũkorwo na thoko ingĩ ta thoko ya Gatukũyũ, thoko ya Gakoe, no ĩno ya Kamwangi ĩgatuĩka nĩyo ĩgũkorwo ĩ thoko nene harĩ thoko ici ciothe. Augĩte atĩ ici nĩ imwe cia ciĩranĩro iria President Ruto akorirwo akĩrĩra andũ hĩndĩ ĩrĩa aingĩrire wathani-inĩ. Oho nĩ arugũrĩtie mũbango ũngĩ wa gwakwo gwa barabara iria ithiũrũrũkĩirie taũni-inĩ ĩno ya Kamwangi, kuona atĩ taũni ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩkĩgwatĩra ũthiũ mwerũ, kuona atĩ thoko ĩno nĩ ya kĩrĩu, koguo hĩndĩ ĩrĩa thoko ĩno yakorwo ĩgĩakwo, taũni ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩgĩkũra na ĩthiĩ na mbere na gĩkĩro kĩnene. Kabla ya kujenga hii soko ya ghorofa ambayo picha yake ndio hii, chukua juu watu waone, Rais alitoa amri akasema Kamwangi haitabaki ikiwa na barabara ambazo ni za mchanga, barabara cia tĩri, rũkũngũ kage nginya waru igũrũ, nginya nyanya igũrũ. Hiyo maneno tumekata. Vile Rais alisema, tuko na contractor hapa ambaye nimemleta siku ya leo. Toketa umuthi, toketa gwakirwo thoko. Mwathani agocwo, toketa gwakirwo thoko. Nĩ tũkũraga thoko yakwa na milioni 300 maite, mbia ici twarwo Gĩthumo. Nĩ mũkwenda twĩke ũguo? Tũgũtũra no arimũ nginya rĩ, reke tũcuke cudi. Tũgũtũra no arimũ nginya rĩ. Siasa duni. Tutaishi kwa siasa duni miaka nenda miaka rudi. Simwache hizi pesa tuletewe tujengewe modern market tafadhali. Watu wa Kamwangi ni nyinyi mmejitokeza kukaribisha maendeleo ya serikali. Nimekuja hapa kwa mwaliko wa mbunge wenu Mheshimiwa Njoroge Kururia. Mkikaa na huyu mutafika mbele. Mimi nataka niseme tumekuja hapa kuzindua soko yenu hapa. Hii barabara nawaambia ati imekwama na contractor pale. Tulikuwa na yeye last week. Ashawekea pesa. Chini ya wiki 3 contractor atakuwa amerudi kuweka barabara. Hii ndio wakati ya kufuna. Hii soko ijengwe, barabara ijengwe, hospitali ijengwe, colleges ijengwe. Tukutane 2027. Nĩngũ mũhoya andũ a Kamwangi tugiaka thoko ĩno tunyitanire na nĩ tũrarĩkanĩire maendeleo na tũrarĩha mũthenya ũngĩ maendeleo tutikamahũre tunyitirire thirikari itũ na tunyitirire ũrĩa wothe ũgũtũrehera kĩ maendeleo. Na tondũ nĩ nyonete mũrĩ andũ ega, ona tũiga ũhoro wa ũici wa mĩkorobia rĩu nĩ mũtigĩte, tũiga ũhoro wa maũndũ mangĩ ma kũnyita tũirĩtu nĩ mũtigĩte, na nĩ ndĩrenda gwĩtĩkia ona kũnyua no tũtigĩte. No ũndũ ũrĩa ingĩhoya nĩ atĩ andũ aitũ makĩheo wĩra, tondũ mheshimiwa nĩ arĩtie na akauga arĩa makũruta wĩra wa moko maine kũndũ kũrĩkũ oro gũkũ. Koguo ũyũ nyuaga njohi ũrĩa ũkagokoya kũgũrũ kũmwe na igũrũ ũguo, korwo nĩ ũnyuĩte wendia atĩa tũraugire ũgatheca nja ũgoka rũciũ ũtarĩ mũrĩ. Ngĩribotera Mũciĩ TV kuma gũkũ kaunti ya Kiambu Gatundu ya Rũgongo, njĩtagwo Ng'ang'a wa Gachagua.